Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, gavana Mutahi Kahiga augĩte ũteti nĩguo ũranyitire itemi inene harĩ mogarũrũku marĩa maratabanirio ni President Ruto ndundu-inĩ ya Mamĩnĩster, kuria Mamĩnĩster ana maracenjanirio mawĩra ana makiuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndi muteti na ndirathomire ũteti thĩinĩ wa maũndũ mau mothe. Yuge nĩ ndĩronire Musalia Mudavadi nĩ ongererwo hinya munene wauma kũrĩ mwena wa Mutua, mũndũ witũ gwĩtwo Moses Kuria niĩ no njugire one demotion tondu ararĩ mũndũ rathiĩte wega mũno. Kumana na maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra, gavana Kahiga ũrĩtie Mamĩnĩster othe kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya marie na mũgambo ũmwe na meyohithanie na mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa nĩwe mũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ kĩũteti. Twĩna njamba ĩmwe tu ĩrĩa ĩtangĩvutĩka, ona kũngĩthio kũ ũcio ndangĩvutwo tondu athurirwo nĩ wananchi. Aya angĩ no mũvutwo na mũinũke, kana mũndũ akathiũrũrũkio toguo njamba ya rũrĩrĩ thiũrũrũkĩtio. No tiga nĩ mwĩtĩkĩrire mũtige gwĩtwara ta mbogo cia nduĩki, atĩ mũndũ agathiaga akona tarĩ we wetheire gĩtĩ, kana mũndũ akarũgamaga akauga niĩ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania na nĩ ndĩroiga. Nĩ harĩ thĩna ũkũgĩa. I really want to say thank you very much to President William Samoei Ruto, His Excellency, and his deputy, Rigathi Gachagua, for having found it fit for me to be the official government spokesman. Mĩnĩster Kuria ũrĩa weheretio mĩnĩstry-inĩ ya wonjoria na gũtwarwo mĩnĩstry-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ na gĩturwa gĩake kũnengerwo Rebecca Miano, arauga arĩ na thũ nyingĩ iria aroneka gũtwarĩrĩria mathĩna marĩa mamũkungutĩirie. Thutha wa mogarũrũku merũ, Kuria aronekire kwĩhe hinya kũhetũkĩra nyĩmbo ithatũ na thutha ũcio gwĩkĩra mbica ya mũnini wa President Rigathi Gachagua rũrenda-inĩ rwake rwa X ta kuonania arĩ we ũrĩ thutha wa mathĩna marĩa mamũgũmĩire. And if you don't like me, anza kuadikia, I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara, within 6 months wataanza kwenda kwa rais kumwambia ai amezidi sana, mtoe hapa tena. Kuria ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũrugũria waki wa ceceni ya iganda kaunti-inĩ ya Garissa augĩte gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria president na gũtirĩ gĩturwa atangĩrutĩra wĩra ona akorwo araheirwo wĩra wa kũrũmbũyania na ũiganania wa arũme na atumia. Hata kama hiyo agenda ningeambiwa nifanye, nikifanya kisawasawa kabisa. Maana hata wamama, si hata wamama wanahitaji kuhudumiwa. Kuria akĩhĩmbĩria wĩra mĩnĩstry-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ nĩ arutĩire mũkana aruti wĩra othe a mũingĩ akiuga gũtirĩ gũkwĩrisha kũinũka akorwo ndekũruta wĩra. Nake Mĩnĩster Rebecca Miano ũrĩa ũhiũkĩtie wĩra mĩnĩstry-inĩ ya wonjoria augĩte arĩ na gĩtĩo na wĩnyihia akĩambĩrĩria wĩra mwerũ na nĩeheanĩte gũkinyanĩria ũkũria wa bũrũri. Mĩnĩster Liz Wahome ũrĩa ũratungataga mĩnĩstry-inĩ ya maĩ na gũcenjanĩrio na Zakaria Njerũ ũrĩa ũratungataga mĩnĩstry-inĩ ya mĩgũnda augĩte nĩ acokeirie president ngatho nĩ kũmwamũra na rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra mĩnĩstry-inĩ ya mĩgũnda. Nake Zakaria Njerũ ũrĩa ũroya wĩra mĩnĩstry-inĩ ya maĩ augĩte nĩ akenereire ũtungata wake mĩnĩstry-inĩ ya mĩgũnda na nĩ ahĩmbĩirie wĩra mwerũ ũrĩa ahetwo. Ũrĩa ũrarĩ mĩnĩster wa maũndũ ma nanja Alfred Mutua ũrĩa ũthamĩirio mĩnĩstry-inĩ ya ũgendi ndarĩ araumũkania akĩoneka kwaga kũiganĩra na gĩturwa kĩrĩa ahetwo. Ona mĩnĩster mwerũ mĩnĩstry-inĩ njerũ ya maiganania na ũndũire Aisha Jumwa onake ndarĩ araria thutha wa kweherio mĩnĩstry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.